Nĩ thutha wa gũkorwo na birigiceni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya kũhũrana na indo cia ngungo gũkũ bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ya birigiceni ĩno, cukari ũrĩa kũratuĩka nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ nĩ ũhithĩtio thitoo-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũmwe wa arũgamĩrĩri a kambuni iria iratuĩka nĩcio ikoretwo ikĩrehe cukari ũcio athiĩ igoti-inĩ akĩhoya watho wa ndagaikio ngono. Hamwe na ũguo, andũ atatũ nĩ marakinyirio mbere ya igoti rĩa gũkũ Nairobi na thitango ya gũkorwo na cukari ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Simon Gĩchibo Maria, Lea Njeri Njirũ na Douglas Kuria Njirũ nĩ marakinyirio mbere ya mũcirithania Christine Njagi kũrĩa marareganire na thitango ĩyo. Mwena wa thitango kiuga kũrekererio kwa atatũ aya kwahota kũhotomia ũthuthuria wĩgiĩ kĩhumo kĩa cukari ũcio. Mũcirithania nĩ araugire maikare rũmande kwa ihinda rĩa thikũ 10 gũkũ ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV nĩ Wangui wa Ndirango.